Bishop Kiengei, ũrehaga nginya aruti a wĩra nyũmba, ũkamarehe ũguo, na andũ arĩa ũrarehe mena tũmacũ. Yaani ũrarehe andũ mena tũmacũ makarĩaga nyama kũu, makarĩaga mbũri kũu. Andũ mena tũmacũ we, na we ũmenye ndũrĩ tũmacũ wĩna gĩta. We nĩ maguta ũkuĩte nda. Ũkarehaga athuri atĩ marĩe marĩe nyama, marugagĩrwo nĩ mũtumia waku kũu. Ĩ nĩwamenya Jesu, Jesu akoragwo ibuku-inĩ rĩa Ngai, no nĩ ndĩmwĩraga maingĩ mũno guys, Jesu ti nyege. Manyege inaweza kuja, mũndũ nĩ mũndũ, mũndũ nĩ mũndũ, nĩ wa kũriganĩrwo, ona ti kũriganĩrwo, mũndũ no nginya okie, mũndũ no nginya one muscles, mũndũ no nginya one kanda thaka, mũndũ no nginya one mũtumia mũthaka, mũndũ nĩ mũndũ, mũndũ nginya nĩ aiguaga ũrĩa ingĩmwĩka ma, ũrĩa tũngĩnyitana, no rĩu haha ndingiuma he mũhothi, no angĩnjĩka atĩ no no aingĩre box. Koguo niĩ advice yakwa rĩ, gũkũ gwaku mũciĩ rĩ, ũragũtua atĩ nĩkuo gwetagwo atĩa tene? Nĩwamenya my dad arĩ bishop, rĩu kũu gwetagwo atĩ gwa kĩgongona, nĩ kĩgongona gwetagwo atĩ gĩikaro. Tigana na cikaro guys, mũthee Kĩengei, cikaro nĩ ciathirire, cikaro nĩ ciathirire, cikaro ciarĩ cia my dad, andũ mokaga kũu makaregera kũu, magaikara kũu nginya dadi akarenga tũnyũmba tũngĩ rĩu atĩ twa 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 wafuasi wa Mungu, wafuasi magokaga kũu wafuasi makarĩaga irio ciaku, wafuasi magokaga kũu makarĩa matumbĩ ma ngũkũ, marĩa matumbĩ gwitũ ĩ, we wafuasi magaikara kũu makaregera kũu, ũkona mũfuasi araikara gwaku ta wiki, agaikara gwaku ta mweri, ndarainũka atĩ tondũ nĩ kwa bishop wao. Maũndũ macio nĩ mathirire Kĩengei, please. Onawe nyama, oyaga nyama ciaku ũgathiĩ bypass ũkarĩa na andũ acio angĩ. Bamĩrĩ yaku reke ĩtaware, bamĩrĩ yaku reke mũndũ ahũrage thimũ kuga nĩ aroka, no ti atĩ aga show up tondũ nĩ kwa bishop wao. Ĩĩ thĩ nĩ gwathũkire. Ona mwana gũgĩkorogwo, agũkĩrogwo nĩ wacirika acio. Mwana akũrogwo nĩ wacirika acio, akũreherwo theremende na kĩroripop hau acũne, mwana ambie gũikia thariũ. Mũrigagwo mwana nĩ kĩeka. Acirika mathũkire, acirika mathũkire. Ikaraga wĩ boss harĩa wĩthĩkĩire wĩ boss, ũgaikaraga wĩ bishop harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ bishop. We nĩ wonaga bishop ũyũ mũthuri ũyũ etagwo atĩ, bishop acio angĩ makĩrangarangwo, we bishop matirangarangagwo, ona kwa gũtirangarangagwo actually, ona kwa ma bishop ũthiaga rĩu ũthiaga hena security hau ũrakũria ni nini unataka. We ndũtige mũthako, ndũtige kũnyuaga, arata a kũnyua makoragwo me separate kuma arata a gũkaga mũciĩ. Nĩ ũkũrogerwo nginya ciana, ciana nĩ cikũrogwo. Mũtumia, mũtumia nĩ akũrĩpwo, ona rĩu ti kũhoyana wega, nĩ akũrĩpwo tondũ mũndũ okire kũu kwa bishop wao akora mũtumia e mũtheri, mũtumia na ciana ciĩ cukuru. Aya, aya, Kenya, aya, ti Kenya ĩ wika, gũkũ nĩ gwathũkire, thĩ ĩno nĩ thũku, thĩ ĩno nĩ njũru. Anyways, nĩ tũkwendete mũno na mũmenyage guys, Kĩengei nĩ mũthaka onake, Kĩengei nĩ mũthaka, o mũkiugaga Joy nĩ mũthaka, Kĩengei nĩ mũthaka, no gata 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 rĩu karaumĩra rĩu e hakuhĩ gũkinya 9 months cia pregnancy, gata nĩ karaumĩra, na andũ arĩa ararehe gwake mena tũmacũ na matirĩ na nda. We onawe ũngĩkĩambia kwĩyugithia Ngai, rĩu gakanda gaka kena tũmacũ na gatirĩ na nda, na ũyũ wakwa ena ibuba haha. Niĩ ndamwĩrĩte lose weight, no rĩu niĩ ndiũĩ bishop agĩrĩirwo gũthiĩ, agĩrĩirwo gũkorwo e sawa. We nduonaga Joel Austin ũrĩa me sawa my dear, yani nginya ũkerirĩria kanda ĩyo, no rĩu woka hau wĩna wĩ 8 months pregnant. Na andũ arĩa ũrarehe gwaku kũrĩa nyama mena macu gũkũ nĩ macu theri, matirĩ na nda. Ona ningĩ ingĩkĩmathekia, nĩ ngũmathekia. Akĩrĩ wafuasi wa Mungu, akĩrĩ arũmĩrĩri a kanitha waku, rĩu no nginya ũmathekie. Na let me tell you something, rĩngĩ ona Joy ndendete ageni tondũ matiganagia indo kũu na indo nĩwe ũraithambia, na rĩngĩ atumia arĩa magũkaga mamũteithie gũthambia. No niĩ rĩngĩ ndendete ageni. Ningĩ gũtindaga smile ya celebrity wa kanitha, gũtindaga smile ũũ nginya ngambucu nĩ cinogaga, ngambucu nĩ cinogaga. Mũndũ oragia aya marĩinũka rĩ, marĩinũka rĩ? I relax na family yakwa. I think sometimes you have to talk to your wife, tondũ wife nĩwe ugaga mũciĩ. You have to talk to your wife kana andũ moke kana matigoke, tondũ your wife angiuga matigoke.